Rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa kuga cukuru ihingwo nginyagia mwaka wa 2021 nĩrĩo rĩarurumũrire meciria marimũ a cukuru ũyũ wa Ndima Kanini Academy mwena wa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ na makĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩhũthĩra irathi ici gwĩtiria ũrũrũ wa COVID-19 kĩmũhuko. Ikinya rĩa mbere rĩarĩ rĩa mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ gũcokanĩrĩria arutani o hamwe na arĩa materebaga mbathi cia cukuru na akĩgayana nao rĩciria rĩake na thutha wa kũrĩamũkĩra mahothanirie mbeca cia gũthondeka handũ kĩrathi-inĩ kĩmwe ha kũrĩithĩria njui. Nĩtwanyitanire na arutani aya na ndereba tukĩrĩkanĩra twethe kaũndũ karĩa tũngĩka nĩgetha tũtigakorwo tũrĩ aindo. Koguo handũ ha kũinũka nĩ twambĩrĩirie project ya kũrĩithia ngũkũ. Taicio mwana gũkũ rĩrĩa rĩ rita rĩa kerĩ tũrĩithagia broiler, twambĩrĩirie na 200 pieces rĩa tuonire cieka wega rĩu tũracokia irĩ 700. Tuonire ti wega kũinũka rĩrĩa director witũ atwendeire idea ĩyo nĩ twamenyitire na njĩra ya ũritũ mũno na nĩkĩo twetĩkĩrire mwĩto ũcio wa kũruta mawĩra mangĩ ona gũkorwo arutani atĩ maugaga wĩra no gũthomithia ithuĩ harĩ ithuĩ wĩra to gũthomithia harĩ mawĩra mangĩ mwarimũ angĩka na mamũhe mbeca. Ona gũtuĩka andũ arĩ ũndũ mũhũthũ harĩ mwarimũ kũrekia coka na kwĩhumba nguo cia mũgũnda, marauga matingĩrira kumana na ũrutani ũrĩa mathomete ũrĩmi-inĩ ũyũ. Tuthomete self sustenance, tugathoma ũrĩithi na benefit ya kũrĩithia ngũkũ na ngũrwe. Wĩra to gũthera tondũ andũ aingĩ anini a rika ritũ mendaga gũthera na mendaga gũikara marĩ atheru marutage mawĩra macio ma wabici. Reke ndĩrenda kũmera atĩ skill nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na gwĩtĩkĩra mawĩra mothe ũtarĩ gũcagũra, tondũ rĩrĩa wetĩkĩra mawĩra macio no nginya ũgĩa kĩndũ na Ngai nĩ akũrathima mawĩra ma moko maku. Ũguo twĩtĩkĩre kuma mĩciĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ayuthi aingĩ mũno especially arutani a private schools na BOM tondũ nao matirakĩrĩhwo makoretwo marĩ frustrated mũno. Ũguo no ndĩmere ni harĩ mawĩra mangĩ mangĩruta na matuĩke a kuona kĩndũ. Nĩ tabarĩra matambĩtie nginyagia mũgũnda-inĩ wa cukuru ũyũ kũrĩa maratwĩra marĩmaga ngũrwe na irio itiganĩte na makahota kũgayana baita ĩrĩa mona. Tutarĩ na buru ya ciana gũtirĩ na buru ya mbeca na nĩ tũkoretwo tũgĩka tũmaũndũ tũnini ta mwena wa mũgũnda no tũrĩmaga onao tũma gũkũ twahe ngũkũ kĩroko nĩtũthiaga tũka attend nginya ngũrwe iria ciarĩ cia cukuru rĩu tũgĩcioya project itũ. No nyende kuga onako kũrĩ na challenge ithuĩ nĩtwete opportunity ya kũnyitana na kũruta wĩra ithuothe hamwe. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ ũmwe wa honge iria ihutĩtio mũno nĩ gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 macukuru ma andũ kĩũmbe makĩrĩkana gũtindĩkwo kona-inĩ kuona nyingĩ cia cukuru ici ikoretwo itekũrĩha arimũ kuma rĩrĩa macukuru mahingirwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.